Inoro TV netwarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na nitwakĩigua maria me gatheti ni cia ũmũthĩ ni mwamaigua gatheti ingĩ Ngai atukinyiria tugacimuramuro wa kerĩ kimia kĩrĩa kĩngĩ tondu muthenya wa Jumatatu ni wa kuhanda mĩtĩ nitwakĩigua maseneta mararingagwo mũndũ igĩrĩ kumĩte ũguo kumĩte maseneta mita igĩrĩ niguo kumĩte niĩ ndeto icio ndigũciaria rĩngĩ reke njarie iria ngoithĩria cia mĩgũnda na mwĩroreri ũndeithia na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni maku kũhĩtũkĩra namba itu ya SMS ĩrĩa nĩ 2248 tondũ tũraria ũhoro wa wĩigithia wa mĩgũnda. Ndeto ici Kamau wa Kang'ethe ndangĩcitherania wega atarĩ na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ wonjoria ũyũ wa wĩigithia mĩgũnda-inĩ na nĩkĩo ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Managing Director wa kambuni yetagwo Goldendream Limited niwe Fred Kahura ari gũkũ thĩinĩ wa studio na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre wa ihinda rĩa ndagĩka 30 koguo thaa 2 na ndagĩka 5 nĩguo twetiriha mũndũ ũgĩtwo Fred Kahura geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Good to see you my brother. Me too. Ndacokia Ngai ngatho oniro gũkorwo wĩna thayũ ona kũhana oro ũguo tukagatha Ngai. Kamau imera cihanagwo nĩ Ngai mathaa na imera cihanagwo nĩ Ngai nema tore kĩmera-inĩ kĩa riũa tukemera kĩa mbura kwagĩa riũa gwakana mũno tukanegena na tugaturia maru tukahoya mbura yaura mũno rĩu ningĩ tukahoya mwathani ndakae gũtũnina nayo tondũ nĩ agire kĩrĩkanĩro na mũndũ atĩ thutha wa rĩrĩa aninanire na mbura nĩ ũndũ wa marakara akĩkĩra kĩndũ gĩtagwo mũkũnga mbura koguo mũkũnga mbura ũkũririkanagia nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ atĩ ndakanina mũndũ na maĩ rĩngĩ no tikuga atĩ nikio turahoya ati mbura ndo yakorwo ya muniko na nigetha ikorwo mbura ya kirathimo na mbura igutuma tonye thini wa migunda tuhota kurima tutikahane tacio wakorwo wagweta meterire hari uguo etuike mbura ino oguni thengio muno Kahura ikorera mbura ino oguni thengio nego kati mutugo wakwa kwira mundu no reke ngura we smart thengio yes riu ri twari kiriko hindi yo enge na tukiuga ati ugiuka heindo goka nacio we nacio riu kana ndinacio no mbere ndado Kenya begeithie mwiroreri muigithia wa Goldendream Land and Properties Limited rucine ro muthi ngugeithie gũkũ Inoro rucine na ngucokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũtwĩhokera mbeca ciaku njĩra Kamau hĩndĩ ciothe atĩ ndũgĩkorwo mũndũ ndangĩhota gũkwĩhokera kĩndũ aikorwo wendo mwĩhokeku Ngai ndangĩkwĩhoka aikorwo wendo mwĩhokete koguo tũragatha Ngai igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo na nyambe njĩre mũndũ ũcio wĩ hau wĩ thĩ atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa mahinda marĩ ũkarĩ we wonaga kota ngigĩa kĩndũ rĩ aikorwo nĩ Fred Kahura wĩ hamena bwana Kamau rĩ ũngĩtara ũhinyaru-inĩ ũrĩa tumĩte Kamau rĩ kũrĩa tũrereirwo rĩ rĩrĩa twacaragia magweta kana marĩtwa rĩ nĩ ona ndaigua kĩeha mũno rĩrĩa andũ marauga atĩ andũ arĩa marĩ na arĩa matarĩ tondũ ithuothe tumaga gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ tukahoya Ngai atwambararie nĩgetha tukarĩane na nene Kamau gũkorwo tũikarĩire metha-inĩ ĩno nĩ tha cia Ngai koguo no njĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩ wĩ harĩ we wĩciragia ndũngĩgĩa kĩe gĩaku we wonaga kota ngĩandĩkwo taitũ-inĩ we wonaga kayo generation yaku ko kamĩtiga oro ũguo ndũkae gũkua ngoro tokorwo kwanyu kwĩ na kĩndũ ciĩtagwo kwĩ maũndũ mahanĩkire injustice nyingĩ mũno ciahanĩkire ũkĩingatwo kwanyu we hihi ukirwo gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgaya aikorwo wĩ hau mwana wa ndigwa kana wĩ mwana wa ngoriai baba wanyu kana aciari aku marĩkia kũhurũka ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ we gũtirĩ hĩndĩ ũkĩyonera kanya ya gũkorwo ũkĩgaya kĩrĩa tondũ thoguo gũtirĩ kĩndũ angĩgaya tondũ ndarĩ muoyo rĩ we nawe rĩ mwĩhoko waku ũrĩ kũrĩ ũ mwĩhoko waku ngwĩre atĩrĩrĩ ũrĩ kũrĩ Ngai tondu Ngai no akue rĩngĩ angĩkorwo nĩ twĩ harucine ro muthi twĩna bwana Kamau koguo tutirĩ tumĩte ũhinyaru-inĩ ũcio no thutha wa kwĩhoka Ngai rĩ nake agatwĩhokera na nĩkĩo mũthenya wa muthi Kamau anjũria atĩrĩrĩ twarĩ kĩrĩko ona tũngĩthaga kiripu ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndena thuti ya rendi yarĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ngacoka haha ihinda rĩtekũnyihĩra mweri ũmwe rĩ twarĩ kĩrĩko no nyambe ndĩmarĩkanĩte tũkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru Wendia house gorofa ya gatatũ oya namba ĩno ya thimũ tondũ ĩna ũhoro mwega mũno 0718 00 44 55 0718 00 44 na nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ Kamau kũrĩa kwa Goldendream andũ othe nĩ ega nyambe gũkinyĩra ngeithi cia chairman mũgũtwo bwana Kagũnda cia CEO madam Wambui cia sales team yothe na handĩte cemba nĩgetha ũkorwo kĩamũkĩra thimũ yaku we waigithĩtie na ithuĩ mwaka ũyũ
Uri atiriri title yakwa iko. Ti miaka iri mithiru Kamau. Ti miaka 3 mithiru. Tondu umenye ndirakuria atiri muthenya ungi ni turakinyirie miaka ena. Ndoka hana iheo. Uranjuria atiriri kahura iheo ici ni ciake. Ndirakura ati iheo ici ni cia Goldendream gutugwo na kindu gigwitwo timely issuance of title deed. Kuruta title ihinda riria riagiriire na ni undu woguo ri andu gutwihoka ri nikio tunafunga mwaka na title. Tunafunga mwaka na shamba na tunafunga mwaka na title. Atiriri nicio icio indo no kana cio indo kahura ici ne title indo Yo manye ngikora hau ugikorwo nona kada iria cia 94 million ici ingimera nacio ni mamilioni magana mugikorwo mugietha no hamwe nacio take njoe mwe o iria ndio ya o iria ndio icio ngicikare hau yes ino irauga atiriri yes this is to certify that Goldendream Land and Properties Limited PO Box Nairobi nio ene mugunda wikuria Masinga abo okure kiugo gitagwo absolute no ricoka ojurie absolute ni kuga atia ni dona absolute tugitwira riu ni kuga atia absolute ni kuga atiriri mugunda ucio ni freehold tondu title ni maita meri ni kuri title ya freehold na ni kuri title ya leasehold title ya leasehold ni kona certificate of leasehold no migunda ithio twendagia na turendia na twendagia migunda ya freehold freehold otiganu munene kama wa freehold na title ni kuga atia na ndugatiro gitariria maundu maingi freehold uga no uthike mundu hau koguo no enje kaburi no lease ndogeja number 2 mugunda wa lease no nginyo heo plan ne thirikari kana county government kuringana na itura riu umenye he kundu gukorwo kugiritio uhoro wigie gwaka ngorofa okerwa atiriri riu haha lease yaku kana haha itura riri no gekirwo plan fulani number 3 thini wa mugunda uria ri ni ukoragwo certificate ni korandikitwo atiriri uyu urakwenderia ri mugunda uria utigitie ihinda rigana ate tondu lease ni ya miaka 99 years tene yari 999 but today we are talking of 99 years mundu ucio urakwenderia ri ahuthirite miaka 44 koguo we watigari miaka 50 kiuri ni atiriri Kamau na nigetha mundu akorwe na guoya hiyo au kigura mugunda wari tondu ikiri okuo miaka 45 yathira ri ni gutunywo ngatunywo watho ugite atiriri utanamba kana mugunda ucio utanamba gucokio thoko tondu wa thirikari ri we wina lease kana wina mugunda ucio ri wagire no kwamba kuheo kanya gakweruhia lease iria koguo lease yamba kuheo kanya mundu uria wikaire hau are muori bas igacokio thoko igakirwa atiri no ungihota akorwa kiyoera mugunda uriku mugunda ucio no ni kihoto ati mundu uria wi haria wikarire hau tondu mundu lease ni giaka nyumba cia guikara cia gukomborithia maundu macio monge mothe ni wamba kuheo kanya undu ungi wa mwanya muno mugunda wa freehold ri hagirwo kindu gitwa land rates kana rate ire cirihagwo o mwaka kiki kiria turihagira ri turihaga marihi makuruta title taru kindu gitagwo stamp duty Nairobi Machakos Nairobi na metropolitan ni 4% 4% yumaga ku kana noyo utumenyithagie gikiro kiu kana urareha gicunji kia 4 hari igana 4% ri kwego value wa thirikari agathi itura riria akamba akagura mafu gwa survey agoka nayo itura-ini rira kindu kimothe copy ya title agura mafu ri mafu kumenya atia ni ire kwagirwo kumenya ni agirwo kumenya mafu yo ni iriku kama ungira title yaku ri entry number 3 rauga atiriri registry map sheet number ogo no kuga atiriri the map has been amended na ugenda taru umuthi igikuna title no ukorota na kahura ri na niwenda guthii kuona kiegya kwitu tiarekania niwenda kunengera title na maugwiraga gwitu utiheanaga certificate na tutiheanaga ballot tuheanaga title kindu kiria winukaga nakio na riu nikiarekia guthii na gigathira muthenya wa rucio na kuona kiegya nakio muthenya wa rucio ri ni title no ndakunengera riu ni ndungi ndwara igoti ni ugatwina kandarathi nawe tondu agreement kandarathi ri kana wandekaniri uria kana wiguithani uria twiguithanirie nawe matuko-ine maria twagire ukorwo tukikira na atiri at is a willing buyer a willing seller ia ithiraga ndakunengera title iriku title deed eno koguo tungiura no nawe ri unjuria atiriri kahura kana kahura ni agithire jawaburu nikuo tuguthii nginya jawaburu kwendagia migunda riu
mukwendia ginya Europe de Cambodia no ratinangia shamba ko Vietnam mari kiharo ri mĩgũnda yagatigirwo ha itanjira tiri kahura MD heno ndura digithia haha title deed ino yandikitwo Goldendream Land and Properties Limited ni ndoka kwanyu ni ndagura ni njitagwo Kamau Kang'ethe ekuma ati haha istofuta ici cia Goldendream twekire Kamau Kang'ethe thengio Kamau no ngora title thinwa mĩgũnda ĩrĩa tũrendia rĩ rĩmwe nĩ ngwĩra tukona kĩndũ gĩtagwo ready title deed na topic ile tugoka haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ tugakorwo tukĩaria what is a ready title deed tondũ Kamau tũrũmire horo igĩbroti maguta andũ othe tũraigua nĩ ready title deed nĩ kuuga atĩa no reke nyambe gũcokeria kĩũria gĩaku Kamau turenda kuruta Goldendream twekire mundu gwitwo Kamau no reke nyambe ngũrĩkĩrie kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩkaire ngũrie atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngĩũra nĩ ngoro ndĩ Cambodia nĩ kũrĩa atinangia mĩgũnda rĩ na nĩũrenda kũmenya harĩa kĩa gĩaku kwa allocate kĩa gĩaku harĩa kĩrĩ rĩ ũgwĩka atĩa map sheet number ĩno rĩ nĩyo ũgũthiĩ gwa survey ũgũre mabu na nĩ ĩrakwĩra map sheet number 26 koguo ũmenye nĩ harĩ 1 2 3 4 yũkaga ĩkĩamendagwo ũrĩa bũrũri ũratina ũrĩa mĩgũnda ĩratinangio koguo yũkaga ĩgĩcenjagia ĩgoka ĩkĩnyihaga buroko ĩkatinangio nĩgetha ĩkaima map sheet number ĩno koguo ĩno nĩyo ũkagũra na thĩinĩ wa ĩno rĩ ĩna title number thĩinĩ ũkĩgũra kũrĩa gwa survey rĩ gwa survey nĩ kũwekaine 7026 hau nĩ yao nĩ ya Kamau rĩu rĩ Kamau arenda kuruta title ĩno kuma kwĩ Goldendream ĩngire kwĩ Kamau atia that's now the big question na wĩra ũcio nĩ ngũruta kana nĩ inyuĩ thank you kĩndũ kĩa mbere Kamau nĩgetha tũkorwo tũkĩruta mũgũnda ũyũ rĩ nĩ tũkorwo tũkĩruta nĩ video ndona tũgakorwo tũkĩrugũria rĩu no nĩ tũkũmĩtarĩria kayambe gũcokeria kĩũria gĩaku kũruta haha nĩgetha twĩkĩre kũndũ gũgwĩtwo twĩkĩre Kamau rĩ ũgũbatarana kĩkĩ ũgũbatarana pini na ithuĩ tũtiragwĩtia pini tondũ atĩ hihi tũnyitanĩire na KRA tũreka nĩ ũrĩhaga igoti aca nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha tũhote gũkũgarũra title number 2 ũrabatarana kĩndũ gĩgwĩtwo gĩbandĩ gĩaku kana passport mũndũ ũrĩa tu ũtetĩkĩrĩtio kũgũra mũgũnda wa freehold nĩ foreigner tũ hamwe koguo tarũ ndĩronire ũrĩa wa kũrĩa South Africa marema oka gũkũ ona ariũnga kũu arariũngire ndangiuga haha njoroterwo njĩkĩrwo acha ti wa gũkũ koguo ndahena ciake tondũ nĩwe gũkũ bũrũri-inĩ mũgeni ageni arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ maragĩtũra bũrũri wĩikaire no wega magĩtũtaraga kidogo no rĩu makĩmenya nĩ ithuĩ tũikaraga gũkorwo tũrĩ kũngĩ gwa gwĩthiĩ rĩu rĩ nĩgetha yume rĩ tũrabatarania pini na gĩbandĩ gĩaku na tũbica twaku Kamau na gabica no nginya karĩcembo gĩbandĩ gĩaku tondũ ningĩ wahota gwĩtũnengera ka brother yaku twakinya kũrĩa tũranagia nĩkĩ ũrabatarana warĩkia gũtũnengera rĩ wĩ ũraihũria kĩndũ kĩa mbere no nginya ũcaine kĩndũ gĩgwĩtwo agreement kĩndũ gĩgwĩtwo transfer ĩno rĩ ĩraiga atĩ tũraruta kwĩ Goldendream twĩkire gwĩ Kamau haha thĩinĩ wa transfer ndĩrĩ gũkĩra nayo rĩ ĩkoragwo page ĩno nĩ ya Kamau page ĩno ĩngĩ nĩ ya directors a Goldendream niĩ na chairman bwana Kagũnda nĩ ithuĩ twĩ hau na tũgagũcainĩra ĩgacoka ĩgacertifyo nĩ wakiri ya certify nĩ wakiri rĩu nĩho ĩgũcoka ĩthiĩ kũrĩa kwa land registrar no ĩtanathiĩ kwa land registrar rĩ no nginya mũthiĩ board Kamau board nĩ kĩ na board ĩthiagwo rĩ na board mũkoraga ũũ board nĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrakwenderia mũgũnda no ĩtagwo land consent board atĩ nĩ andũ maikaraga thĩ makahĩtũkia atĩ wĩiguithanĩrio ũyũ no nyita nĩ wama na board ithiagwo kwa DC nĩ ũkoragwo wĩ mũnene nĩ ũhoragwo nginya mũhũri chairman wa kũndũ kũu akahora mũhũri kuga atĩrĩ andũ aya nĩ ndamona nĩ kũrĩ board ya kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kũrĩ board ithiagwo normal board na nĩ kũrĩ board ĩno ĩngĩ ya special board ũkĩrĩha gũndĩke na amount yayo no nĩ mwĩragwo atĩrĩrĩ mwĩtwarei nĩgetha mũgũnda ũcio gĩkarehe thĩna rĩ chairman nĩ akauga atĩrĩ andũ aya nĩ ndamonire andũ aya nĩ mokire andũ aya nĩ ndĩmoĩ na kĩrore gĩkĩ na maratathi maya nĩ mao board rĩ ngwĩraga nĩ tũrĩa thirikari ya kana security kana thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ rekei tũkorwo na nyũmba 10 nĩgetha kũngĩkaumĩra mwana ũgũkorwo agĩka mũgarũ na itũra rĩrĩ na mawatho ma itũra rĩrĩ tũtanamba gũkinyĩra cibũ rĩ arĩa marĩ tuithanagia gĩikaro kana ngucanio ĩyo rĩ nĩ andũ a nyũmba 10 nayo board rĩ nĩ athuri macagũragwo a itũra rĩu
aria moe gicigirira kiu. For example, board cia iria kure twendagia mona wa mature tuthiaga macinga. Okay. Tuhamwe. Tugakora anene akou, tugakora munene ure wa county, tugacoka tugakora athuri aitura. Athuri aya Kamau nio makui. Tondu nie wanyere ndire mugeni na gwitũ nĩ Kiambu. Na ndirenda kwenderio nĩ Kamau. Ni ndingĩhota gũtaũkwo mũtumia waku nĩ ũrĩkũ na ciana ciaku nĩ irĩkũ. Tondu wahota kũndehera mũtumia wa maigĩrĩra. Ndingĩka ũguo. Kamau mbeca citirĩ itherũ. Mũndũ agathiĩ akarogota mũhiki na akagũra mũtumia wake. Na akamũhumba wega. Ona ũkĩmũgũrĩra kĩrĩa, ũkĩmũrĩra kaheka makeup akamũgũrĩra kĩrinde kĩraihu. Na akamũkũria. Ĩni. Na mũgũnda ũgathiĩ. Mũtumia wa mbũri agĩcoka gũka rĩ. Tiga ta ũguo, mũgĩcoka gũthiĩ harĩa mũgũnda-inĩ rĩ. Mũtumia wa mbũri akayumĩrĩra gabanga. Ũkamũrĩra ndĩage kuona yakũria ũũ. Mũthuri wa ndimwĩra gata mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Ona nĩ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie kũmũrehe mũciĩ. O murare nake batumia monagio horo murare nake ku akora atiriri karibu umenye hau ukwikira hatikaine nake ngwire Kamau boy child kugura mugunda ni waku no kwendie na wanyu Kamau indo icio ciothe uhithite ri ni ugurite na iguru igikuroka kuroka inoro rucini muthuri niwe muguri muthuri niwe muguri no mwendia ni mutumia endi hathe na kindu gitwo consent tondu mutumia no nginya kuhe consent kwaje thini wa mugunda no nginya auge atiri ni ndetikira mugunda uyu wendio ndungiwendia ati tondu we wagurire aca mbere-ini ri ni hare korogwo na ciana no thirikari yacokera na atiriri ciana ciahota cikorwo ciri gitango kuri aciari yao na ni aciari yao macaritie muciari akorwo na biru na mwana atura uko Nairobi ari muthaga akihuraga cerehe ate kurimutha kurimutha ni kuma no atero holiday akonde kana Tuesday ahuraga cerehe arihuraga cerehe no ndatumagira muciari ona korwo muciari aroraga pressure ndatumagira ndawa ru muciari nenda gucerehura haria ciana ciratengera cikahinga no igotire muria kule Eldoret ri ni rugire atiriri mwana ucio ri nete ucoka consider tondu hata gutuma muciari ahuruke agitaraga na indo aya riu hendo mwari ku masinga mugikora athuri maridi na ndenda tuthi maridi tondu ndina video na ATR kuria Baraka Phase 2 tuheshia kweno ndo amathore mathiite kahura malindi ri ana niko tukwamba guthia twambe tuguthuke kweno turirikanie na ya thimu tondu taito ciao ndi nacio nyambe njire atiriri unjurire atiriri kahura gukire na ki indo eroreri aigithia indo iria ciothe tweranire haha ri ni cici tondu indo ici rutitire moko-ini maitu indo ici riu ni cianyu na indo ici ni cia Malindi Precious Gardens mundu wothe turatangathaga uhoro igie Malindi ri Malindi Precious Gardens ri inyuothe na mugunda ucio tumuriku Kamau ri niguo uyu mugunda uria turendia 120 nyumba iria Kamau urona ri ethini wa mugunda-ini uyu andu aria urona magiaka haria ri methini wa mugunda-ini uyu na taito ciao ri aria othe magurite nona nginya uria uraka haria umenye mbere ndari na taito arakire atwitikitie taito yake riu haha twenda turikarie nake nigetha gikore kodera mugunda wake nirona hari uri urathi ngare ka nyumba iria uyu ni fundi wa mahiga no menye riu kuria ri ti nja wa mugunda ni shamba thiini ni mugunda thiini nona ari ni igithia riu ni side visit tuthiite ari nao ni igithia mathi kwirorera indo cianyu ri cieko turarikania na inyu haha ici taito ici na ndaciona ici ha no ndiona kai marona wega ici ne mbeca nyingi ma Kamau tia kwandira ndo namba ya thimu we mathaa mathiite 120 inclusive of title deed koguo mugunda ucio turamwenderia 120,000 inclusive of title deed gutire ciringi ingi ona imwe tukagwitia githimo ni kiriko ni gia 50 by 100 toguo Kamau kuota kuri muguri wa kuota ri na nguhea mathabu mahuthu igana ria twendi ri ni 50 by 100 kuota ni ki ni 50 by 100 cigana igere nyitithania wega wiko kuota handu ha 240 ri tukwenderia 200 koguo kabanjo kuota kaboe kuota na ni inclusive of title deed no muguri wa cash ri uge ndenda turikanie nigetha riu ni title ri ndiyonere na ni ngene muguri wa cash ri ni 170 na kioyo wa githimi kinini Kamau ngwiraga atiriri ruo rwitu twambirie na 100 Masinga Plains na ngikugwata twikite makiria project 17 iria tha ici tuheanite taito ona riu iria turaendia tha ici nicio turaheana taito mundu ucio uraiga atiriri ni kahuro no nyende kwambiria thabari njukite kugera witekio na kugera ciringi kadrona na ngikura Kamau ithu turahingura account gwitu kuri mutumia uria hasra
uria uroka marigiti uria wa moroka marigiti akaroka kwina mbura kwina kiguo akahura mai akahura ime agathie kendia nyanya ciake managu make na bebe ciake aingira thoko akahonoka gicirigi 500 muthenya mundu ucio twina kamweke ni undu ki totora moya county agaikagia 500 muthenya koguo kwa mwari mundu ucio ikitie 15,000 neguo koguo kia 50 by 100 ri egwikora tukinina mieri 10 ri ena kio ni agurite na agatigia ena thate iguru kiuria ni atiriri Kamau mundu ucio ni tukamuongerera mbeca ukagura na value ya muthenya ucio tikuga tondu yambirie thabari ukahora koguo tora muhigura account yake special mundu ucio ri nake kia 50 by 100 ena ngirigana ya 20 kwa Goldendream ari na kia na tokia tu kia kina taito Kamau to taito tu kia ongihota gukoro ukirira ciana ciaku na muturo waku ni uguthi na mbere kurigana uri ukwenda tondu andu mathamaga andu maguraga kia kana andu maguraga migunda ni undu itu mistiganite ni kuri Kamau mundu na ngwiraga ciana cia ngoriai atumia ndigwa na andu aria kwa mathinekanirio mundu kwa maturaga na haro indo icio cigituma kana akigua ena ruo ruru kimureha Nairobi na ruru turamunyitete arumia nduthio muthi uyu akauga atiriri ni nani madauga atiriri gicoka gicagi gwituri ngacoka ndina kindu tondu ni ndaumire itare kindu no ngacoka ndikuite na gwikuwa kuria kwega muno ungicoka wikuite ri muno ti kwa maguru mana ni kwa kindu giki title deed koguo mundu stoka mwira 50 by 100 ngirigana ya 20 ni kwena kia kou ni Malindi now muthenya wa rucio 07 0718 00 44 55 0718 00 44 55 tuko kule mona wa BD House gorofa ya gatatu ogenagio kehana namba cia thimu wega muno mukoro iro BD House gorofa ya gatatu na nidimeraga physical location is very important do akore briefcase offices ithu no turi office na ni ukora marangi mothe na ni ukora Gladwell ni ukora aruti a wira othe ni ukora CEO ni ukora chairman ona ndai mahadira the office haya good riure Malindi ne twarikia nakuo kana twarike Malindi utheke merethera ndamera uri wothe ugure taito ciake ni ciha haya Shani Gardens toranire nawe ihinda ritari hutuku ndeka turiga Shani Gardens aigithia aria maigithietie na ithuĩ aria maigithie na ithuĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Shani Gardens ona inyuĩ rĩ ici taito cianyu ici ya nĩkĩo ndĩciohete na kabrada nĩgetha citikae gũtukana ici ha twĩ hamwe inyuothe rĩ taito cianyu rĩ nĩcio ici muthenya wa rũciũ rĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩmũtugana taito ici we wĩ hau na ũrĩo mũndũ ũrĩa nginya thaa ici ndũrĩ wetĩkia rĩu ndĩra ũkũhe gĩathĩ muthenya wa rũciũ ngwĩra atĩrĩrĩ muthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrugũria mũgũnda mũthaka mũno mũgũnda ũgwĩtwo Baraka Gardens Phase 2 tondũ twĩna open day na mega side visit muthenya wa rũciũ ũrabatara gwĩka atĩa 0718 00 44 55 ndĩrenda we ũgoka wĩkĩre wĩira twĩ hamwe Kamau atĩ muthenya wa rũciũ atĩrĩrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo ndatwĩkĩrwo kwĩna tĩri mũtune atĩa ndũrore Kamau toro ũguo tara wambe ũkomete ũgakomera barabara tikugathĩrĩria ũyũ nĩ mũkomuta guoya wa ng'ondu atĩrĩrĩ mangĩgathiĩ rũciũ makorwo wĩna mũtaro mamenye ti kuo na ihinda rĩrĩa rĩa kũgũra mũgũnda nĩ rĩrĩ kũraura tondũ nĩguo tũkamenya harĩa harahaga harĩa maĩ mageraga na matu Kamau tũngĩgathiĩ tũkwĩre atĩ tũingĩre mita 300 rĩ ũmenye ti kuo ndakwĩra mũgũnda ũkomeire kĩ rami ya Kivandini Masinga bypass ndagĩka 10 tu kuma Matu town tukaingira handu hetagwo mutuo mwaki utanengira karimaine karega to mutuo mwaki mugunda bitu uhutitie gukomera rami Kamau tu ya hari andu maratwiraga atiriri kahura ni mwatonderia matu na ni mwatonderia kurugu gwitwo Malindi na ni mwatonderia kurugu gwitwo Nanyuki mugatwethera ri mugunda wa bara na ithuĩ turamera atiriri kiriko kianyu toka gukihingia mwaka utanathira koguo muthenya wa rucio kaihu na gacukuru na njugi ati uikorwo rucio ndukanehinge no ndukanarie na ndigukira tigithomo ndakorwo nĩ ũndũ wa ki tondu muthenya wa rucio nĩ tugatigirira nĩ warĩa na nĩ wanyua na to ũguo Kamau
nĩ ũkainũka wĩna gĩcunjĩ gĩa 50 by 100 tondũ tũgakorwo tũkĩrugũria Baraka Gardens phase 2 ĩrĩa ĩkomeire barabara ya Kivandini Masinga bypass na mũgũnda ũcio tũgakorwo tũrawendia 350,000 cash gĩthimi kĩrĩkũ 50 by 100 350,000 cash no kũrĩ mũgũri wa kahora rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio tondũ tũgakũnengera thĩinĩ wa mĩeri 3 thĩinĩ wa ciringi 400 mũgũnda ũyũ tondũ ndakwĩra ũriganĩtie tamba ũkururĩre na Travelers Tree Resort mũgũnda ũcio rĩ ũriganĩtie na mũkawa mũnene mũno ka resort nene mũno mũgũnda ũyũ it is immediate settlement number 2 it is good for commercial kuga commercial kuga atĩrĩrĩ nĩ ũgwaka ngoroba na yone andũ mekũingĩra it is good for Airbnb Kamau kũrĩa rĩu thaa ici andũ aingĩ marari mothe makauga nĩ kwao rĩ nĩ Airbnb na ina mbeca take mũno tondũ nĩ ũkũigua Airbnb nĩ ngiri nginya 20 mũthenya ũmwe koguo rĩ nĩ ũkakorwo wĩna kamweke ga kũhota gwĩcagũrĩra ũrabatara gwĩka atĩa ũgoka harĩa Ruiru thaa 1:30 cia rũcinĩ rũcio muthenya wa Saturday tariki 11 mweri wa 11 icio nĩ date cia bata muno 11/11/2023 na nĩ cia ũkuru na cigũtoro ũririkanaga kuri mũndũ ũyũ Kamau wĩgithĩtie hamwe na ithuĩ na ũrakagithia muthenya wa rũcio na site visit ĩyo nĩ free 0718 004455 inyuĩ mwena kĩama rĩ gĩtatĩ rĩ inyuĩ mũcemanagia rĩ we ũgũrĩte na we ũtũri ũgũrĩte wĩhithĩte rĩ we ũgoka kuoya taitũ rĩ rĩu rũrũngania andũ anyu othe ũmere muthenya na wakia Ruiru Bidii House gorofa ya gatatu thaa 1:30 cia rũcinĩ na nĩ free gutire kurihia tukakorwo tukimatwara bure gutire kindu tukamarihia koguo kiri kirabatara ri hora in advance tondu nituragibatara kuongonga ni undu wa transport na maundu maya mothe urabatara tukwaranĩria hamwe na ithui na no wega tondu no wona tuhingagia kirikaniro ri tutire nawe haha tutirakwiragirwo haha na ndira kama ihinda gukinyeria mori mo nituguko haha niguo oya thini wa namba yokuwa 0718 re mere magutumire maafu ya mũgũnda ũmweru ũcagũrage ground ũgathiĩ go verify ona no wega ona rĩu wambie kũgũraga thaa ici tondũ na njokerie aigithie a diaspora ngatho a mabũrũri manja arĩa mwethaga mũndũ mũngĩhoka ndĩmũcokerie ngatho nĩamu inyuĩ nĩ mũtũmĩte kambuni ya Goldendream tukĩhingia mwaka wa kana tukorwo tukihota gukorwo tukimũtungatĩra na toro ũguo ukorwo tukimũnengera taitũ tondu Kamau andũ matirĩ na thĩna wa kũgũra mĩgũnda andũ mena thĩna no tũngĩhoka no tũngĩne mbia citũ atũgũrĩre kana atwakĩre kana agũre nake yes no ũcio nĩ agire na rĩu tondũ kamwana ya kanyu nĩ konekete rĩ hũthĩra rĩrĩ tũronana na nĩ rĩrĩ ndĩ haha 0718 00 4455 asante Fred Kahora Grace Juja arauga ni aroka Malindi ni akuigerera ciejo cia Malindi iria watwira ni 120,000 inclusive of title deed it is just 25 to 30 minutes kuma Malindi town utanakinya town ya mbere tago Marereni uhaituka igenda cia cumbe cigutwo Ken Salt na Malindi Salt utanakinya Malindi Salt Ken Salt na Key Salt Malindi Salt Marereni no Marereni utanakinya mita 800 utanakinya Marereni ri barabara ino roni speaker uyu wa Senate urakeithirie muthenya wa iyo ri mebunge ri ugutwa Mason King ri iri muinukagia kwao ri iyo ucio mugunda ukomeire bara iyo haya murahuthira ta technology kugaciria Goldendream Land Limited www.goldendreamlandlimited.co.ke utungata uyu na technology ino turamihũthĩra kugacirithia uhoro wigi utungata kuri we wi hakuhi na ithui na we wi kuraya na ithui ugathii ukona bica cia oma uri we thini wa mugunda ririkana kama una ndana kwira maingi ithu tika indo cia maigirira na niko twiraga andu mathi side visit nigetha makorwo magitaukwo uguo turarikana niguo na wona twakwikira bica icio hauri tugakuonia previous projects that we have delivered current project and the price in case there is an offer area how number 2 nituri thini nginyo kure gwa social media ta kurugo to Facebook twetaga Golden Dreams NIC Golden Dreams like page yo no koro gitumira number 3 kure gwa TikTok na negura kama wigira TikTok todo ko besa
aya ogira TikTok mwori ongi no kugura kia aya ndakwira nego meingira ko wari na Brenda ndiwega nego ko gwa TikTok twetaga Goldendream Land Limited na nie thini wa ngenda cia kwari nditaga Fred Kahura kundu guothe social media ciothe nditaga Fred Kahura. You can inbox me, I'm available for you nira ngutungatire kogu ni horo igi ukinyaniria wa technology ri maundu macio no mutwikirire muno. Good. Taito yumaga mbere niki na ritwa rianyu ni mundu ni mwiroreri urorio gwe tukirikia. Thank you. Kamau. Oi. Process of acquiring a title deed. Number 1. Tobako tuthiga tukona mugunda we gicero ndara gucoro ya gicero ringi mugunda ni anything no toguo mugunda ti title no mugunda ni it is in shape tukoya tugathina mundu gutu surveyor no nginya muthe njoki na surveyor ugutuka como iria ucio no twaturangaga tondu undirikane tureka kindu gigwitwo giving back to the society ageithike muno surveyor gacomo. Good. Tuoya gicero kiria tugathina surveyor ga verify tugathi kure kwe mundu gutu cifo tukamurika niwe Kamau Kang'ethe agatwerethera areke gutwethera tugacaria muthuri wa itura na ro marigiciri itura riu magatwera ni mwe Kamau Kang'ethe na family yake ona ikoro hihi ni mathamire magithie kundu gugutu tuge for example wathire Kitui magatwera aumire na mutumia omwe na mari na ciana ithatu koguo mutumia ucio hana undu fulani no igutweka kindu gitoko due diligence tuima hau Kamau ri tukoya mugunda ucio tuge kindu gitu witikaniria ati we uratwenderia ni tuiguithani na mbeca uratwenderia na riu ni twagura mugunda ucio twarikie kugura tukanengirwo mathataitũ iria gaka 0. Taitũ ya kurathoma 0.4 0.0436 ha hectares mugunda uthimagwo na hectares no tuga acre. If you want to convert hectare to acre, it is you multiply by 2.471. For example, if you have 6.1 hectares, you multiply by 2.471 nigetha ukorwo kimenya acreage ya mugunda ucio igana atia. Surveyor akaigira gwa thirikari akaura kindu gigutwo mafu iria ngwirire mutaratara no uria areke kugura mafu edo ntugarurite taitũ gatwika itu akaigira ground agaturanga kimafu kiria nguonagia gito na to box yoguo agaturanga kindu gitwo 50 by 100 aturanga 50 by 100 tuka register mutation na tuka register kore gwa thirikari nigetha ugaithi value wage kama maundu make tureria jargon issues na maundu mau mothe no ndira utuke aha twarikia gwika uguo Kamau ri tugae kindu gigwitwo individual oproti na taitũ yayo niki mundu ucio oria niki yes tondu mugunda ni uri history Kamau ungieretha atia mugunda waumire kwi Goldendream uga kuri we where can you get this history you can only get it not only a normal search via green card mugunda warikia ku register ri ino 1726 ri no ginya yabe ikro entry umenye thini wa kindu gigwitwo green card ri iragwo it was from Kamau uri ni original owner agitwenderia na gikiandikwo kindu gigwitwo title issued na ni tariki cigana tugioka Goldendream na ni no turajwa matha title igikwo entry title issued tugioka ru tugika kindu gigwitwo Kamau tahingurie page 2 tahingurie page 2 ni hode haya page 2 irakura atiriri this is a haro grora entry number 1 and entry number 2 abothome entry number 1 irathoma ki Goldendream Land and Properties Limited na hena date haya number 2 entry number 2 ikathoma ki date na title deed bas haha mwisho hagasaino ni registrar harikia gusaina ri entry number 3 ri igoka Brendan Kamau Brendan Njoroge igire entry number 3 entry number 4 ri ikaigira title issued Kamau hagera kindu gigwo title issued ni kuga title ti joy niko turuga title issued kahura mathani mathira hayo lolo ugo horo no maririkania namba cia thimu na waimagara umagare na thayo thengio muno Kamau thengio ndo akuhe mweke uyu na thengio muno Inoro ni undu wa gutwitikiri tuko tugitangatha hamwe na inywe ndimucokere ngatho muno na kuma rira ndambiri haha idere twambirie tabarira ici ndamerire na ngira Kamau ati ndugaconoka ni undu wa gutangatha kindu gigutwo Goldendream uguo noguo nikio ndahingia kiriko kiria twari na Kamau mweri muthiru ati ngicoka haha ngacoka ndina title ndimwira atiriri nyuothe inyue we wonaga kotari na mwihoko na we wonaga kota ngigura kindu ihinda nirio riri we utari mundu wa kwihoka ri riu wihoke Goldendream tondu nituga go verify tondu rurimi ciugo iria twaragia na kanua nicio citumaga mundu atwirwo itua ria gukorwo mukenda kuigithia ri riu nirio riri murugite katweterere kamukuri mundu aria gajaro na inye muri ageria kamwana gaka
turatwira ati tweterere ugoka na taito ndio yoka nacio nganja twacinirira haha twacinira metha-ini muthenya wa rucio twina kirugurio kinene muno kia Baraka Gardens phase 2 ora hamwe na mega title deed insurance irigakorwo thini wa kuremwo na matu ndagika 10 tu na nigenda utare ndagika kuma matu ndagika 10 tu kuma matu town mugunda uria ukomeire barabara ya rami na hare mutu wa mwaki urabatara gwika atia urabatara tu gutuhura na beno ya thimu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 nigetha muthenya wa rucio ri tugathithuothe wone aria twereire tito ciao tukimanengera na ni ukona Kamau ni ngakuonega video ati ka mutumia ukona taito abia riri tondu mundu ucio ndari na mwihoko na ni okire elite mass paper okire kugeria hamwe na ithu akiwa kenjikie karai nigetha ngauga kana niguo koguo ndamuthaitha ndamwihoya muthenya wa rucio na side visit no free hora na beno ya thimu 0718 00 44 55 ngai mwa murathime amwike wega ndimondithiri weekend njega weekend ya kirathimo tuonane hindi yo engi ngai mwa murathime asante sana bwana Kamau hamwe na Inoro Rucini na inyuĩ wothe karibu sana Njoroge wa Githĩnjioka muna mheshimiwa Kwenya mbunge wa Kinangofu torore ndumiriri ya president muthenya wa ira iratari atia undu mwe na maria maregariura makiũteti thengio muno kahura tondu ona ni wandigire no ino kama uenda